Ndirakoire murata na muthikiriria uri garoma na mathani goco kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira rwiga rwa mana. Turathie na mbere kumaniriria kuhitukira kiugo kia Ngai tukiroraga maundu maria Ngai angienda tuigue muthenya wa umuthi ni tuya ati ciana cia Ngai ituragio muoyo ni kiugo kia Ngai na ni kiari wega muno kugia ndugu na kiugo kia Ngai ukendaga kumenya ni maundu mariku Ngai arakwira ni maundu mariku Ngai arakuruta ni njira iriku Ngai aragutongoria tondu maita maundu maingi maria Ngai ekaga thiini wa miturire ya ciana ciake ekaga kuhitukira hari kiugo giake na nikio tugaga atiriri ni Jesu warire ciugo ici thini wa Mathayo 4:4 wa kana ni kwandikitwo atiri to mugate wika ugituria mundu moyo no ni kiugo giothe kiria kiumaga kanua ka Ngai no igue kiugo kimwe winyitire na gituike gia kugarura muturira waku. Turathi na mbere kuona uria roho mutheru akoragwo ari roho wa mbarario witu kana Ngai ni ahuthagira roho wake nigetha twambararie na tukiona kuma muthenya wa Tuesday ati roho wa Ngai niwe wariukirie Jesu kuma kuri aria akuo. Jesu Ngai ahuthirire roho wake nigetha Jesu aime mbirira-ini na nigetha Jesu ahote hinya wa gikuo ni tondu ni kwari na kiria twita na githungu agent wa kwambarario kwa Jesu wa kuriuka kwa Jesu ari roho mutheru na niwe Ngai ahuthirire na reke ngwire kinya muthenya wa umuthi Ngai ahuthagira roho wake gutwambararia na gututwara gikiro kiu kingi. No uririkane muthenya wa ira ni turarire na turona ati ti undu wa hinya kana tondu wa uhoti no ni tondu wa roho wa Ngai. Ngai ahuthagira roho wake kwambararia gutuga ona kurathima miturire ya ciana ciake. Ni tuguthie na mbere muthenya wa umuthi na tuone uria Ngai ahuthagira roho wake kurehe mahindi momo macoke moyo. Ngai uriukagia mahindi maitu reke njuge uguo niju ndagweta uguo no uririkane kioneki kiari na munabii wetagwo Ezekieli. Ezekieli iro ni Ngai agitwarwo gituamba niguo atwiraga thino kuri Ezekieli 37 agitwarwo gituamba kiayurite mahindi momo na acundiriria kiona mahindi maingi muno momo akona ihindi ria guoko kuguru mutwe githuri na kuu ciothe na toko mamomete ati ni matiganite guoko kwi ha kuguru kwina kuu ni mahindi mari momo na magacoka magatigana na agikinya hau akirigo riu gukuri kurathi atia. Ngai akimwira mahindi mayorona maya ni ciana cia Israeli ni cioneki ni mioroto ona ni mibango minene iria mari nayo na maugaga atiri mahindi maitu ni momire ni twariganire ithu tuturaga past tense nomenya ni tuturaga kiru gitagwo kirigiriro ni uretikete matuko ma thutha ni magakorwo mega aya mari past tense tondu maundu mao ni mathirite na Ngai akiuria Ezekieli kiuria kimuria muru wa mundu mahindi maya no mature moyo. Ezekieli agikira uguo agiciria kira Ngai tondu ndirenda guthangania kira mwathani ni ndioi we wika nowe ui ni ndacuthiriria ndikikwira no mature moyo no Ngai akimwira ndirenda urathire mahindi maya. Ukithoma kuma muraini wa 11 wa ibuku ria Ezekieli ri mariko marauga atiriri nake akinjira atiri kenyambirie muraini wa 10 riga atiri ni undu ucio ngiratha uhoro ota uria Ngai anjathite nayo mihumu ikimatonya nao makigia muoyo makirugamia na maguru mao nao magikorwo mari mbutu nene ya ira na ya ita na Ngai akinjira atiri muru wa mundu mahindi maya nimo andu a nyumba yothe ya Israeli muigaga atiriri mahindi maitu ni momo naguo mwihoko witu ni muthiru na ithui ni tweheretio ni undu ucio marathire uhoro umere atiri Mwathani Jehova ekuga u inyue andu akwa niguhingura mbirira cianyu ndimwapatie mume kuu nigumucokia bururi ucio wa Israeli hindi iyo nimukamenya ati nini ni Jehova riria ngahingura mbirira cianyu ndimwapatie mume kuo inyue andu aya akwa ningamwikira roho wakwa na inyue nimugatura moyo na ningamutwara bururi uria uri wanyu kiumbe mugature kuo hindi iyo nimukamenya ati ni Jehova ni nie njaritie na ni nie njikite uguo niguo Jehova ekuga. Ni urathi wina kirigiriro aramwira muoroto wanyu ni ukuite kiro kianyu ni githiru ni njue marara maundu manyu mukarigwo kana no mutuike kindu no Ngai akauga ati roho wakwa ningamutumira roho wakwa niguo araiga ati ningamutumira roho wakwa ningamwikira roho wakwa 14
na inyuĩ nĩ mũgatura muoyo. Ĩĩ no muoneke mwerora circumstances ciaku na situation cianyu mũthenya wa mũthĩ mũkona ta mũkuĩte, mũkona ta mwariganĩire, mũkona ta Ngai amũtiganĩirie. Ngai aramwĩra nĩ ngamwĩkĩra roho wakwa na inyuĩ nĩ mũgatura muoyo. Agacoka akamwĩra nĩ ngamwambatia mume kũu, nĩ ngamũtwara ndĩmwambatie ndĩmwambararie mume gĩconoko-inĩ kĩanyu. Tokorwo ngĩkwarĩria my brother na my sister, nĩ ũraririkana mahĩndĩ marĩa maumĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũkaririkana kĩoneki warĩ nakĩo wĩ mũirĩtu kana wĩ mwanake. Ũmũthĩ ona ũngĩgweterwo ndwendaga kwaria ũhoro ũcio. Ũkaririkana ndũgũ yarĩ ho yarĩ mata mũno no nĩ yathirire. Ũkaririkana wĩra warĩ naguo na weciragia gũkũ nĩkuo ngaritaĩra, wĩra ũcio nĩ wathirire. Ũkaririkana biacara yagwatĩte piũ, ĩyo nĩ yathirire, kambuni ĩyo nĩ yahingirwo. Ũgacũthĩrĩria kĩndũ gĩaku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũrona nĩ kĩũmũ, gĩkĩ nĩ kĩũmũ, gĩkĩ nĩ kĩũmũ, gĩkĩ nĩ kĩũmũ. Ngai arakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ akoragwo na agent wa kwambararia, nĩ ahũthagĩra agent wake nĩgetha ambararie ciana ciake, na agent ũrĩa Ngai ahũthagĩra nĩ Roho Mũtheru. Rĩrĩa gũkũmĩrĩria ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai nĩ wili nĩ gũkwambararia, Ngai nĩ wili nĩ gũcenjia rũgano rwaku, Ngai nĩ wili nĩ gũkũhe kĩambĩrĩria kĩerũ, tondũ nĩ Ngai ũrehaga mwĩhoko harĩa mwĩhoko ũthirĩte. Njui nĩ ha mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩhokera Ngai ũkĩagarũre rũgano rwaku, ũkĩagarũre maũndũ maku, wone agĩcenjia story yaku iacokie kĩrĩgĩrĩro harĩa kĩrĩgĩrĩro gĩthirĩte, na ahũthagĩra roho wake. Ngai nĩ ariũkagia mahĩndĩ maitũ marĩa momĩte, na nĩkĩo ngũkwĩra ndũgate kĩrĩgĩrĩro harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ. Kaũndũ kau Ngai arakũririkania na rũrũmũkia thĩinĩ waku mũthenya wa ũmũthĩ, gatware kũrĩ we na ũmwĩre wĩ Ngai ũcokagia mahĩndĩ momũ muoyo, Mwathani njiguĩra tha na ũnjokerie muoyo ũndũ-inĩ ũyũ ndĩrakwĩhokera, na gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai, tondũ ta ũrĩa maandĩko maigaga gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani. Ririkana Roho Mũtheru nĩwe ũtwambararagia, na hau ũrona to tangĩambarario ũcio wakuire na ũndũ ũcio wakuire no kĩriganĩrwo nĩguo. Roho ũrĩa wariũkirie Jesũ kuma kũrĩ arĩa akuũ e muoyo na nĩ ekũriũkia kĩoroto gĩaku na muoroto waku. Reke tũhoe hamwe. Nĩtũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ roho waku nĩguo wariũkirie Jesũ kuma kũrĩ arĩa akuũ, na roho waku niwe ũtũmaga mahĩndĩ maitũ marĩa monekaga ta momĩte macoke muoyo. Wethire Ezekieli arathĩre mahĩndĩ momũ marĩa atonaga ta mangĩcoka muoyo, no rĩrĩa arathire mahĩndĩ macio magĩcoka muoyo. Nĩkĩo ndĩrarathĩra my brother na my sister arĩa maraigua mũgambo wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ na mahĩndĩ macio marakũgwetera mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ momĩte. Mahĩndĩ ma relationship, mahĩndĩ ma family ciao, mahĩndĩ ma mawĩra mao, ona kana biacara ciao Mwathani, mahĩndĩ ma ũtungata wao, mahĩndĩ ma ciana ciao, maũndũ marĩa maragweta marĩ mbere yaku, we ũriũkagia mahĩndĩ momũ. Tũraratha mũthenya wa ũmũthĩ atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, roho waku nĩ araingĩra situation ciao na nĩ ũgũtuĩka wa gũcigarũra na ũtuĩke wa kũmambararia Mwathani, ũmacokie muoyo. Hana ta ndungata yaku nĩ ndamarathima, nĩ ndarathima maũndũ marĩa momĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, maũndũ marĩa maroneka ta makuĩte, maũndũ marĩa mariganĩirwo nĩwe Mwathani macokie muoyo, na nĩgetha mamenye nĩ Ngai wĩkĩte ũũ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen, amen. Nĩngwendete my brother na my sister wĩ kĩrathimo, na ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe naniĩ, gũtake time yaku ũgathikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno, ndigũ take for granted. No njugĩre Ngai akũrathime. Ona comment ciaku nĩ ndĩraciona, nĩ thengio mũno ũndũ wa comment icio, ona gwĩtĩkĩra gũshare message ĩno ũgũtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ngai ũrĩa ũrathimaga na kĩrathimi ndathimi itangĩhota gũtarĩrĩka arokũrathima na kwambararia mĩhaka na thiĩ na mbere gũkwambararia akĩhũthĩra roho wake Mũtheru. Rathimũ nĩ Ngai, tidia thayũ. Asante sana wĩ kĩrathimo. Thank you.